Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ũmũthĩ tũragũkĩra kuma Juja Farm gũkũ nĩ Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũmũthĩ tũkĩenda kũmenya bata wa kũiga mũthithũ, na haha ndĩna aikari a gũkũ Juja. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre bata wa kũiga mũthithũ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ, na hihi kĩrĩa muonaga nĩ mũhotaga kũiga mũthithũ ũcio. Ambĩrĩria. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Mũniũ na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ Juja na mbere njuge nĩ ngatho. No rĩu ũhoro ũcio wa ũhoro wa kũiga mũthithũ nĩ ũhoro mwega mũno, nĩ ũhoro ũteithagia mũndũ na tondũ mũgĩkũyũ oigire atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa kĩndũ nĩ wega kuoya kanyamũ kanini ũkĩhithagia nĩ tondũ wa rũciũ. Ningĩ ona ũkĩndora ũguo ndĩkĩrorire o njamba njĩthĩ na ndĩragĩbanga nĩ ũndũ wa mũbango wa gũkĩthomithia twana na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Ata ingawa ũhoro ũcio nĩ ũremaga mũno ti kwenda, especially kũrĩ ithuĩ njamba njĩthĩ, na no nyende andũ arĩa maratũthikĩrĩria na atongoria aitũ a bũrũri mamenye ũguo atĩ ithuĩ ta njamba njĩthĩ tũkoretwo twĩ thĩ mũno tondũ kĩrĩa tũrona gĩtiratũigania kũrĩa, gũthomithia twana na rĩngĩ kũiga. Ũgakora mũno na twendete kũiga kĩndũ kĩu nĩ kĩraga. Rĩngĩ ti kwenda kwa mũndũ, nĩ ũgĩkora nĩ ũrĩa uchumi ũhana, ũrĩa bũrũri ũhana, mawĩra nĩ magire, maũndũ ũgakora ũrathũkũma rĩngĩ 100 kana 200, rĩngĩ wĩ mũrĩmi mũnini, kĩrĩa ũratigia ũkauga no ũtwarĩre bamĩrĩ yaku nĩgetha marĩe, rĩngĩ ũkaga ũndũ ũngĩka. No korwo no kũhotekeke, korwo thirikari ĩrĩa twĩ nayo bũrũri-inĩ witũ korwo no matwĩcirie wega, mareke ũrĩa matwĩrĩte pesa mfukoni, nĩgetha niĩ ndĩ ta mũndũ mũnini rĩrĩa twana twakwa twĩrathoma, hote gũtũthomithia na hote kũhonokia kĩndũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta gũkorwo ũkĩhonokia kĩrĩa ũkarĩa rũciũ. Tondũ ũguo rĩu hana ũmũthĩ, ũmũthĩ ndĩrahota gũthiĩ kumagara ũgathiĩ gĩbarũa, rũciũ ndikahota tondũ mĩaka no ĩragĩkĩra. Koguo no ndĩhoe korwo no kũgĩe na ũndũ ũngĩteithio njamba njĩthĩ kana andũ aya anini mahote kũgĩa na mawĩra kana ũndũ marĩgĩa kĩndũ getha makahota gũtigia, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Nĩ ngatho mũno. Njamba ĩyo ĩgwĩtwo Mũniũ ndaigua ta yacokia ciũria ciakwa ciothe. Reke njaranĩrie na mũirĩtu wĩ haha, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hihi we nĩ ũhotaga kũiga mũthithũ ĩ? Okay, kwa marĩtwa njĩtagwo Gladys Wambui wa Kamau na ndĩ mũikari wa gũkũ Juja. No ngakena nĩ tondũ wanyu. Okay, nĩ wega kũiga mũthithũ nĩ tondũ ona maandĩko ma Ngai maugaga we kĩgũta gĩkĩ thiĩ harĩ thigiriri wĩcũranie mĩtugo yayo nĩ tondũ nĩ ĩigagĩra mũthithũ hĩndĩ ya riũa. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũkara hĩndĩ ĩyo nĩguo thigiriri ĩthiaga ĩkamatha, kwaura thigiriri ĩcokaga marima na ĩkarĩa kĩrĩa yaigĩte. Koguo rĩ, ingĩra andũ nĩ wega kũiga mũthithũ nĩ tondũ rũciũ rũciaragwo nĩ ũmũthĩ. Na kĩrĩa ũraiga ũmũthĩ, okay uchumi ti mwega no no wega kĩrĩa ũrona nĩ wega kũhonokia kĩndũ. Kũiga mũthithũ nĩ kwega nĩ tondũ wa rũciũ. He andũ mareyũria no nyende mũno kũiga ĩ, no rĩu ona kĩrĩa ndĩrona rĩ, ona ndĩraigania nginya kũrĩa. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩkwo atĩa? Economy, hihi thirikari harĩ ũndũ ĩngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩteithĩrĩria Akenya kuona kanyamũ karĩa mangĩhota kũrĩa na kũiga? Okay, no nyende kwarĩria thirikari itũ twendete, ndĩmere nĩ wega nĩ matwĩrĩire atĩ nĩ megwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ itũ, koguo ũndũ ũrĩa mangĩka wega nĩ atĩrĩrĩ, matũhingĩrie irĩko iria twarĩkanĩire nao, na tondũ twamathurire na kwenda, koguo nĩ wega mahote gũtũhe mawĩra, mbeũ njĩthĩ metherwo mawĩra, nĩgetha mahote kũiga kĩndũ. Tondũ andũ arĩa tũrona ma invest ĩte akũrũ, andũ acio nĩ mahotire kũiga. Na nĩkĩo ũrona ũngĩhota gwakĩra mwana waku ndagĩka ĩno, ũmwakĩre kanyũmba ka mabati, mwana ũcio ndagaka ya ibati, agaka ya ihiga. No ũngĩmwakĩra ya ndoro, akambĩrĩria gwetha mabati. Koguo nĩ wega thirikari itũ matũhingĩrie irĩko iria matwĩrĩire. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa aikari a Juja. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.